Na ndoe kũria ũ igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Ndangĩmenya kũria mami akuire nĩkĩ, mami andigire ndĩ mũrwaru nĩkĩ. Matirĩ na mbica njega menayo ya kĩrĩa gĩtũmĩte makorwo mahana ũguo mahana. Very true. Rĩu ngĩrũgama ithenya rĩu kũmera no mũhaka tũthiĩ na mbere, no mũhaka mũkũre, no mũhaka mũgatuĩka andũ arĩa Ngai abangĩte mũtuĩke. Tondũ ta a very strong Christian, niĩ njĩtĩkĩtie mũndũ wothe ũciaragwo kana aciarĩrwo bara atigwo ateo, ona mũndũ amuoya e mũbango-inĩ wa Ngai. Very true. Koguo rĩu ũguo nĩguo njĩkaga. Nĩ hauta wĩra mwega mũno. Kahinda kaigana atĩa? He ndutĩte mĩaka ta 25. Wow. Niĩ ndarĩ mwarimũ o kũu Girigiri. Nĩguo ndathire ndĩ mũnini. Na ndaruta wĩra wa warimũ rĩ, nĩguo twambagĩrĩria 844. 844 yambĩrĩrie ndĩ mwarimũ. Niĩ ngĩigua nĩ ndanoga nĩ kũinũkaga na mũrigo wa mabuku na kĩ na kĩ. Na ngĩigua still ndĩarĩ passion yakwa. Ngoro yaku ti ngenu wĩra. No ndĩ mwarimũ o kũu ndarĩ rĩ, nĩ ndonaga twana tũrakoma, nĩ ndonaga twana tũroka cukuru tũtathambĩtio, nĩ tũranunga mathugumo. No rĩu nĩ mũtugo wa arimũ, nĩ ũrie mwana kĩa hinya, woka na gĩko nĩkĩ, ũranunga nĩkĩ. Rĩu niĩ ndiahotaga kũmenya, na ũndũ ũcio ũkĩambia kũnyita mũno. Nĩguo rĩu ndathire rĩta ngĩkĩambĩrĩria mũkawa twĩna mũthuri wakwa. Na ndambĩrĩria mũkawa rĩu hau nĩho mbica yokire ya kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga ciana ciũke cinungu mathugumo, ya kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga ciana ikome thaa thita nyeki-inĩ arĩa angĩ makĩrĩa, ya kũmenya twana tũkomagĩra metha nĩkĩ mwarimũ agĩthomithia. Tondũ nĩ ahũtu matinarĩa. Rĩu mbica ĩyo ngĩmĩona clearly. Na ndĩ hau rĩu nĩguo ndambĩrĩirie feeding program. Ngĩambia kũhe ciana nyingĩ mũno irio. Na ikĩgimarĩra o hau. Wow. Na ngĩcicarĩria mũndũ wa gũcigimaria. Na igĩtuĩka arũme na cirĩ o Girigiri. Matiatuĩkire aici, mena families kũu Girigiri. Ona akorwo ndiamaheire gĩthomo. Rĩu mĩaka ĩno 25 rĩ, nĩ ciana ta cigana ũguo ihĩtũkĩire moko-inĩ maku? Nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ. Tondũ ndauma hau hacio rĩu ndaheaga irio, ndametaga street boys, nĩguo mambĩrĩirie kumĩra. Acio twaikarire nao mĩaka 10. Ngĩcoka ndoima hau tũgĩthiĩ tũkĩambĩrĩria mũciĩ. Nĩ ndakorirwo nĩ mũtumia hau mũthũngũ, akĩnja nĩkĩ wĩkaga na ciana haha. Hĩndĩ ĩyo rĩ ndekaga ũndũ mũnini mũno, tondũ meciria makwa monaga thĩna wa mwana ti gĩthomo, nĩ kũhũna. Nĩ irio. Rĩu niĩ ndamaheaga irio, ndieciragia atĩ kana no mathiĩ cukuru. Na ngĩmahe irio nginya magĩtuĩka andũ agima, na ngĩmacaria ndagĩtarĩ na magĩthondekwo. Actually marĩ o taũni ĩyo ya Girigiri na mena families. Rĩu nĩguo ndakorirwo nĩ mũtumia ũngĩ hau mũthũngũ, akĩnja handũ ha ciana ũciage irio igakoma. Mararaga o hau baranda ya mũkawa, makarũka mũndũ ikũnia rĩake, magakoma. Nĩguo anjĩrire tũthiĩ tũcarie handũ marĩkomaga thĩiniĩ. Nĩguo twakĩambĩrĩirie project ĩtagwo Saidia Children's Home, na kuo ndĩraikara 10 years. No rĩu icio ciarĩ o ciana cia ndigwa. Rĩu ningĩ ndĩ kũu rĩ, nĩguo rĩu ningĩ ndonire thĩna ũngĩ mũnene. Thĩna nĩ ta wathiaga ũkĩambatagĩra. Rĩu kũu ngĩcemania na mwana warĩ mũrwaru. Ndĩrenda ũnyitĩrĩre hau. Ceceni hakuhĩ nawe.